Meharĩirie gũtigĩrĩra atĩ nĩ macokeria nduthũki andũ moĩkaine ta andũ a bũrũri wa Iran. Maya magĩthiaga na mbere, rĩu nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ no mũhaka gwethekane kĩhonia, kuona atĩ mangĩtua na itua rĩa gũtigĩrĩra nĩ meka ũguo, nĩ gũtigĩrĩra atĩ rĩu mbara gatagatĩ ka mabũrũri maya nĩ yonekana gũkorwo ĩgĩakĩrĩria. Ririkana bũrũri wa United States ona hamwe na bũrũri wa United Kingdom nĩ manyitanĩire na bũrũri wa US, no ona manyitanĩire nĩ mathiĩte na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ ũrũgamĩrĩri wa bũrũri ũyũ wa Israel ndũgakorwo ũgĩcokia nduthũki ĩno. Ĩ hihi mbara ici cia bũrũri wa Iran na Israel cigũkorwo ikĩhutia atĩa a Kenya? What conflict means for Kenyans? Page ya gatatũ ĩgatarĩria. Nĩ wega mwĩroreri wa Mũthingi TV wĩikare ũkĩmenyaga atĩ maũndũ matiganĩte arĩ hamwe na makĩria kũrĩa mabũrũri-inĩ ma Middle East nĩkuo bũrũri wa Kenya ũkoragwo ũkĩgĩra maguta kana ũkĩamũkĩra maguta kuma mabũrũri-inĩ macio ma Middle East, kuona atĩ nĩ makoragwo na maguta. Thogora ũtiganĩte wa indo ta kũ-import indo ta ngari na kĩ kana kũhũthĩka kwa meri, ũndũ ũyũ nĩ wonekanĩte gũkorwo ta ũngĩhutia bũrũri wa Kenya. Cyril Ramaphosa na ũrĩa nĩ president wa South Africa nĩ arakorirwo agĩikia rĩtana na makĩria kũrĩ mabũrũri maya matige haro ici, kuona atĩ rĩu nĩ megũcũngĩrĩria haro nene ĩkorwo ĩkiumbũka kana ĩkorwo ĩkiumbũka, kuona atĩ ũrĩa gũthiaga mwĩroreri nĩ atĩ angĩkorwo bũrũri wa Israel nĩ ũnyitanĩire na bũrũri ta wa US na wa United Kingdom, nĩ gũkiuga atĩ naguo bũrũri wa Iran naguo nĩ ũnyitanĩire na another super power. Koguo no ũkore bũrũri ũyũ wa Iran ũnyitanĩire na bũrũri wa ta China, na rĩu ũndũ ũyũ rĩu nĩ gũcũngagĩrĩria rĩu haro gatagatĩ ka mabũrũri maya merĩ, na ningĩ makorwo rĩu magĩthimana hinya. Bũrũri wa Kenya ũkoragwo wĩ gatagatĩ kana thaa ici ugĩte atĩ na makĩria kũgera President William Ruto ndũngĩingĩrĩra mbara ici, kuona atĩ bũrũri wa Iran na bũrũri wa Israel nĩ arata a bũrũri wa Kenya mũno, na koguo kuga atĩ nĩ mekũingĩrĩra mwena ũmwe nĩ gũkĩ Cyril Ramaphosa wa kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa South Africa. Tukiuma riboti-inĩ tũthiĩ na mbere nĩ atĩ rĩu Akenya nĩ makenete gwaka kana nĩ makenete na nĩ thutha wao gũkorwo magĩka atĩa, kana nĩ thutha wa kĩndũ kĩũĩkaine ta ngarama ya maguta gũkorwo ĩgĩikũrũka. Lita ya betũrũ ĩragũire na ciringi 5, nayo ndithũrũ ĩragũa na ciringi 10, gũkũ nayo kerosene ĩragũa na ciringi 18. Maya magĩthiaga na mbere, rĩu President William Ruto nake aria mũthenya wa ira nĩ araugire atĩ maya nĩ maũndũ mamwe ma marĩa akiugĩte atĩ nĩ megũkorwo makĩhanĩka na makĩria gũkũ bũrũri-inĩ kumanagia na ũrĩa egũkorwo agĩthingatithia thirikari, akiuga atĩ rĩu bũrũri nĩ wonekanĩte gũkorwo ũgĩkĩoya mwerekera ũrĩa wagĩrĩire, na agakiuga atĩ gwa kahinda gatarĩ haraya na bũrũri wa Kenya nĩ ũgũkorwo ũkĩmathĩra na makĩria ngoga njega ya gũtigĩrĩra atĩ Akenya nĩ makorwo magĩteithĩka kumanagia na maũndũ matiganĩte. Maya magĩthiaga na mbere, nĩ Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kuga marĩ na itanya ĩno ya The Daily Nation. Tũthiĩ rĩu ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard na riboti ĩrĩa ngũgũtarĩirie na makĩria ĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo campaign cia tene na iria cionekanĩte gũkorwo igĩkĩka rĩu gũkũ bũrũri-inĩ. Page ĩno kana ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩirie na njĩra ndikĩru ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti campaign ici, early campaign poison chalice or blessing in disguise for the country. Haya, thikĩrĩria, nĩ kwĩrĩkanĩte atĩ rĩu campaign nĩ ciambĩrĩirie kana nĩ ciambĩkĩte na makĩria itemi-inĩ rĩa Akenya amwe gũkorwo magĩetha kana nĩ magakorwo makĩoera gĩturwa na makĩria mwaka wa 2027 kumanagia na ũtongoria ũrĩa wonekanĩte gũthiĩ na mbere na gũkorwo ũkĩhanĩka gũkũ bũrũri-inĩ. Maya magĩthiaga na mbere, ngathĩti ĩno nĩ ĩtarĩirie atĩ amwe a ateti na makĩria kuma kĩrĩma-inĩ ona to kĩrĩma-inĩ ĩndĩ bũrũri-inĩ wothe nĩ monekanĩte gũkorwo makĩambĩka ririkana thutha wa gĩthurano kĩa mwaka wa 2017, President William Ruto nĩguo ambirie kana ambĩrĩirie kambĩini guothe bũrũri-inĩ cia gũkorwo akĩmathĩra gĩturwa kĩa makĩria kana gĩturwa gĩa president, na makĩria kũrĩa onekanire gũkorwo agĩgĩikia kana agĩkorwo agĩikia thari na njĩra nene na gũkorwo agĩtigĩrĩra atĩ nĩ athiũrũrũka bũrũri-inĩ wothe. Ririkana haha ona nĩho njatũkano yao yakorirwo ĩkĩonekana gũkorwo ĩmatĩte na njĩra nene gatagatĩ gake na former president Uhuru Muigai wa Kenyatta, Nĩho kumanire na marĩtwa matiganĩte arĩ hamwe na Tanga Tanga na Kieleweke. Gũkĩrĩ ũguo gũkũ mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi, Governor Arthur Johnson Sakaja rĩu nĩonekanĩte gũkorwo nake agĩkora na njĩra nene haceke rĩrĩ ambunge monekanĩte kũmwĩra atĩ we ũgũtungata kaunti ĩno ya Nairobi gwa kahinda ka mwaka kana mĩaka 5 kana tamu 1. Maya magĩthiaga na mbere, mũndũ ũĩkaine ta MP Babu Owino wa kũrĩa Embakasi oro mũndũ ũĩkaine ta Arthur Johnson Sakaja kũrĩa mwena wa Nyanza. Onakuo ũteti ũyũ nĩwonekanĩte gũkorwo ũkĩonekana na gũkorwo ũkĩongerereka na njĩra nene rĩrĩ mũndũ ũĩkaine ta Raila Amolo Odinga akorirwo akiuga atĩ nĩarenda gĩturwa kĩa AU. Rĩu andũ matimenyete kana nĩ mũndũ ũgwĩtwo John Mbadi gũkorwo akĩerera matamu mau kana nĩ Caroli Omondi. Ũhoro ũyũ naguo ũkĩonekana nginya kũrĩa mwena wa Migori na makĩria kaunti-inĩ itiganĩte rĩrĩ Akenya mathiĩte na mbere na kuga atĩ nĩ tene mũno gũkorwo mũgĩtabania kambĩini cianyu na makĩria kumanagia na ithurano cia mwaka wa 2027. Ona gũkĩrĩ ũguo rĩu Akenya nĩ mathiĩte na mbere na kuga atĩ ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na watho, magakiuga atĩ kĩndũ gĩgũkorwo gĩkĩhotoma na njĩra nene nĩ kĩndũ gĩtagwo ũthii wa na mbere. Kũrĩa mwena wa Coast na Taita Taveta, Governor Andrew Mwadime nĩ athiĩte na mbere na gũikia rĩtana kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩmũng'ethera na njĩra nene, akiuga atĩ ithurano ũĩkaine ta governor wa Trans Nzoia nĩ athiĩte rĩu na mbere na kuonekana ta arokĩra na njĩra nene na makĩria ũrĩa ũĩkaine ta George Natembeya ta arokĩra na njĩra nene igũrũ rĩgiĩ kĩndũ gĩgwĩtwo ti kuoerera matamu ma wathani kũrĩa mwena wa Western. Gũkũ monekanĩte gũkorwo marĩ na ngucanio nene na mũndũ ũgwĩtwo ti Musalia Mudavadi wa kĩama kĩa ANC na ũyũ wa Ford Kenya Moses Masika Wetangula kumanagia na ũtongoria wa andũ a kũrĩa kana andũ arĩa tũngiuga nĩ andũ a kũrĩa mwena wa Western. Gũkĩrĩ ũguo rĩu nĩ ũndũ wonekanĩte gũkorwo ũgĩkũmithio na njĩra nene na hatakĩrĩ nganja irĩ ho nĩ ma nĩ tene mũno ateti gũkorwo magĩtabania kĩndũ gĩgwĩtwo kambĩini ciao. Rĩrĩ ona Kenya matakoretwo magĩkunduka kĩndũ gĩgwĩtwo kana matakoretwo magĩkunduka na njĩra nene kĩndũ gĩgwĩtwo ti marĩa make mathurĩire. Tũkiuma na maabithaa a borithi gũkorwo makĩhũthĩra hinya wa gũkorwo magĩthararia mĩrũrũngano ya marĩgĩtarĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Kũringana na Koome nĩ augĩte atĩ mĩrũrũngano ĩrĩa ĩrekwo na makĩria nĩ ciama itiganĩte arĩa hamwe na rũhonge rwa KMPDU nĩ mũgarũ na watho, gũkũ akiuga atĩ ona matirĩ na marũa ma gũtigĩrĩra atĩ nĩ matabania mũgomo ũyũ. Gũkĩrĩ ũguo Koome rĩu nĩonekanĩte gũkorwo gĩikia rĩtana kũrĩ maabithaa a borithi agakiuga atĩ andũ arĩa othe mekuonekana na mahĩtia macio na makĩria marĩgĩtarĩ makorwo makĩhamũrithio. Gũkĩrĩ ũguo warning to medics, gũkĩrĩ ũguo mũndũ ũĩkaine ta Japheth Koome nĩ rĩu honge itiganĩte nĩ ciugĩte atĩ rĩu ũndũ ũyũ nĩ mũgarũ na watho, makiuga atĩ marĩgĩtarĩ marakorwo magĩteta nĩ kĩrĩa mangiuga nĩ haki yao, no rĩu ũndũ ũyũ ũgakĩaga gũkorwo ũkĩonekana ta ũkũhĩmbĩrio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Gũkĩrĩ ũguo anyiti itemi matiganĩte na makĩria nginyanagia ambunge nĩ maugĩte atĩ nĩ mekũnyitĩrĩra na njĩra nene mũgomo ũyũ wa marĩgĩtarĩ kuona na gũkorwo gĩtumũra ndereti hiũ na njĩra nene na makĩria kumanagia na wathani wa mũndũ ũĩkaine ta mũndũ ũgwĩtwo Japheth Koome. Ũhoro ũyũ ũkamũrĩkwo wega nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Mahoro maya mothe tũgũkorwo tũkĩmarikĩria na njĩra ithiranĩte na ageni akwa, koguo ndũgetĩkĩre gũthiĩra mĩtambo. Gũkũ nĩ kwa Mũthingi TV. Ndenda twambe tuoe kahinda ka ndagĩka cigana ũna twĩkĩrie tũgĩcokererie wona ciehanda wega 1:30 rĩu tũkorwo tũkĩingĩra na ageni akwa tũkorwo tũkĩmũrĩka mohoro maya na njĩra ndikĩru na njĩra ithiranĩte na makĩria kumanagia na ũrĩa bũrũri wa Kenya ũragĩthiĩ na mbere na kwĩriũnga, kumanagia na ũteti ũrĩa wonekanĩte gũthiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ. Ndiũĩ woni waku nĩ ũrĩkũ rĩrĩ mũndũ ũgwĩtwo Koome akiugĩte atĩ maabithaa a borithi arĩa maragĩthiĩ na mbere na kũrũrũngana magĩkorwo makĩnyitĩkana marĩgĩtarĩ makorwo makĩhamũrithio nĩ maabithaa a borithi kumanagia na mũgomo ũrĩa maugĩte atĩ nĩ mũgarũ na watho. Macio na mangĩ maingĩ na twacokereria. ũcio nĩ ndathomire secondary ngĩrĩkia, ngĩcoka ndarerwo ngiuma hau ngĩthiĩ ngĩka kothi ya electrical wireman. Ndeka electrical wireman nĩguo ndambirie gwetha tũwĩra twa thitima. Ndoka gũkũ Kĩhunguro o ũguo rĩ, ndokire ngĩamba kwandĩkwo kũruga cabaci harĩa ha mũndũ ũgwĩtwo Wambo kana Captain Hotel, hau no ndarugaga cabaci. Ngĩcoka ngĩtiga wĩra ũcio, ngĩthiĩ harĩa mbere nĩho ndahingũrire customer ũrĩa wa hwainĩ. Mũndũ ũyũ wakwandĩkĩte agwĩtire mwana ũkĩ mũndũ ũyũ nĩanyihia mũno. Anjĩtire ngĩmũria mwana, akĩnjĩra ndũbataire gwĩtwo mwana, ũbataire gwĩtwo mwana mwĩreri. Hau nĩho rĩtwa mwĩreri rĩumire. Kĩhoto kiunaga ũtamũgete na kuona kĩhoto watho nĩ ũbataranagia. Watho ũkoragwo wa gũteithia mĩtugo na mĩkĩre ya maũndũ harĩ andũ othe. Na watho ugĩte nĩ 3 months with full pay. Ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation. Na nĩkĩo Mũtumia ĩ to kũgayana indo equally. Watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie ciana icio ũtigĩrwo. Nyitanĩra naniĩ Wairimũ wa Kĩmani gũkũ kwa Mũthingi TV o wakana thaa 2.